Andũ aingĩ magatwandĩkĩra message makoiga nĩ maratũthikĩrĩria aya nĩ arĩa ona necessary matakĩna gathĩna na no twenda ona angĩkorwo ndwĩna gathĩna twandĩkĩre message twĩre twĩ hamwe no tũkenaga nĩ sawa angĩkorwo na wanagĩa gathĩna tugaga thoma message yaku pastors magagũteithĩrĩria maũndũ ti moru onawe no twende kũmenya kaũndũ ta kau ũguo testimony nayo no njega ũkĩmenya maũndũ maragĩikara koguo maũndũ macio mothe no wĩke namba-inĩ ya SMS ya 20014 tũgĩcokereria ciũria-inĩ iria twĩ nacio geithĩkai pastors geithĩka oyo akoiga he kĩnyũthi kĩerũ kĩna airĩtu arĩa marenjana me semi-naked kũu nĩkuo mũthuri wakwa athiaga na athuri aingĩ nĩ morĩire kĩnyũthi gĩkĩ tene mũthuri arenjagwo na ciringi 100 na arenjagwo rita rĩmwe mweri kinyuthi gĩkĩ nĩ 350 na arenjwo 3 times a week Nginya kũgũrwo kĩrĩyo kĩyũ ta mũgũnda wa ngano aroiga Sunday tũima kanitha oigire nĩ arathiĩ kwenjwo ngĩmwĩra ndĩmũtware akĩnjĩra kana niĩ nĩ andwaraga salon na akĩrega biũ niĩ ngĩreka athiĩ ngĩthiĩ oho ngĩkora akĩmoywo mũtwe na ngona kaĩ ahutithagio irio cia mwana nĩ ta ahutithagio irio cia mwana akĩmoywo na handũ marĩ arũme tana kũcia nĩ itĩ ta inya marĩ arũme tana na othe mahingĩte maitho magambage ta igege okuruma marumaga managua ona omwe arĩkio handũ ha kũrĩha icio 350 arĩhire ciringi 500 na akĩra mũirĩtu keep change hiyo na wakwa noguo agĩkaga na ũmenya gũkũ nĩ kũru mũthuri wakwa ahingĩte maitho yes no menya gũkũ nĩ kũru mũthuri wakwa ahingĩte maitho na anyonire arĩkio kwenjwo akĩmakata metha nĩ kũnyona ũguo yahingĩte maitho thuri yamenyire mũtumia nĩ okire yahingũria yarĩkia kwenjwo na mũirĩtu ũcio wamwenjaga kana ũcio wake mũmoyaga amenya ndĩ hau nĩ ũndũ wa mũthuri wakwa ũcio nĩ acokire kũmenya omena ũyũ ngĩona nĩ ambĩrĩria gũtuĩka a bit careful rĩu titorĩekaga mũthuri ahingũria maitho anyona oigire what nonsense na akĩnjarĩria ũru mbere ya airĩtu acio akiugaga ndekwenda ngoma arĩhire akiuma akĩndiga na ngari niĩ athi na ngari na ngũcia agĩthiĩ magũrũ na ndakinya mũciĩ akĩrehe irumi nyingĩ na akiuga nĩ ndĩramũtua ta kahĩĩ gake surely gaka ti kaũndũ karatuonia ũyũ he ũndũ arahitha yes reke njuge atĩrĩrĩ kau nĩ ga challenge na nĩ very funny anyway no rĩu rĩ ti funny he mũtumia ũramenya mũthuri wake nĩ ũmwe wacio mahingĩte maitho kwenjwo njuĩrĩ maita matatũ kiumia ti no mona akorwo nĩ ndikĩenjagwo ta inyuĩ ngĩenjagwo Meri no nĩ maita rĩu eno no mwaka akuĩke nino no rĩu no na mũndũ ta rĩu ta ya ngĩndiũ kana nĩ makĩenjagwo maita matatũ enjagwo maita maigana Pastor Julius after every 2 kana 3 weeks okay haya bwana Kiengei wenjagwo maita maigana merĩ wiki wenjagwo maita merĩ wiki andũ arĩa mekaraga Jordan rĩ arĩa akwenjwo miro ĩ matiraga nginya especially angĩkohe mũndũ andũ arĩa matendaga kĩhara kĩoneke I agree no rĩu marigagwo nginya smoother no anyita mũthuri ũtiguĩkaga tene enjagwo maita whatever the times koguo rĩ he kĩndũ kĩmũgucĩrĩirie haha ngaiga atĩrĩ mahĩtia wekire mũtumia na no agwĩtĩkĩra mahĩtia rĩ nĩ gũthi kũmũikarĩrĩra gĩkĩnyũthi tondũ gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia reke ngũre gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia na gũthi gũikara thĩ hau kĩnyũthi ona nĩ thoni wereheire tondũ warumirwo mbere ya airĩtu aya hatikire thĩna we wathiĩ kũrora mũndũ waku hihi agĩikare na mĩtugo ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire no wateithirie nake na njĩre mũtumia ũranjigua ndũkanagerie kũrũmĩrĩra mũthuri na vice versa mũthuri ndakanagerie kũrũmĩrĩra mũtumia nĩ wega hagĩe na kaũndũ karĩ we gĩthiĩ na nĩ ngĩamwĩrire gĩthiĩ no niĩ ngwenda gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ tuma kanitha ndũnathi kũu tondũ wa waganu na nĩho njugaga atĩrĩ bwana Gatonye mũtumia nĩ abataire kũmenya space yake ya mahoya
no ngai ũngĩhutia ngoro ya mũthuri no ngai ũngĩhutia ngoro ya mũthuri na no ngai ũngĩgarũra ngoro ya mũthuri koguo ona gũtinda magĩcokanĩria ndũgũthiĩ ndũgwĩka atĩa ni kazi ya bure na unfortunately mũtumia ndangĩkenja mũthuri akĩo kuma rĩu ndũrĩthiaga ndĩragũra rwenji ndĩrĩgũthondekagĩra nyũmba ndũngĩhota tondũ no ũthiĩte ndũkamenya ũrĩa gwĩka we hoya nikuo njuga Jehova nowe tu ũngĩtuĩka mũrĩithi wa mũciĩ. Okay, tareke njũrie hanini na ndĩrenda gũkorwo ndeto ĩno ana itu wa mbere tuge bamenyete strategy ya biashara ĩrĩa ĩngĩmarehera mbia koguo ya me wĩra-inĩ makamenya agĩkorwo nĩ ekũmoywo nĩ sawa mũthuri ũyũ gũthi kwenjwo rĩ na nĩ amoywo mũtwe rĩ na nĩ ahinga maitho rĩ na nĩ akĩgamba ũguo raiga atĩ magamba ataigege ũruĩha bwana Gatonye ona ndĩrenjerwo atĩ kũndũ na keheri-inĩ na kũu yes nĩ ndĩramoywo na nda by the way ndũngĩmoywo hingũrĩtie maitho no ũkorio wĩne makũhĩa njũru mũno it's very natural ona rĩu ũkĩenjwo kũnderu rĩ ndũngĩhota kũihũria maitho tũhingũrĩtie maitho ũguo tondũ no wathia oĩ ti ndororete mũndũ ũcio ũrakwenja njuĩrĩ onake to ona maitho ta makĩingĩrwo nĩ njuĩrĩ kĩũra ũcio wa gũkwenja onore agũtigania mũkũrire maitho ũra nĩ gũkwenja arakwenja ona kĩmwana necessary rĩu nĩ kaũndũ keho automatically machine ya kũhutia rĩ mũndũ acokaga ona tũgĩkomaga by the way rĩu mwanake ũrĩa ũnyenjaga rĩ thiaga ndaikara hau rĩ ngakoma nĩ gũkoma rĩmwe ngaiguaga arandindĩka mũtu ũguo tondũ nĩ ũngũire na njuge atĩrĩrĩ Pastor Jane ngwĩciria nĩ very important tondũ rĩu nĩ ũkorwo na saloon ona cia atumia ũrakora anake nĩmamenyire gũtikia mũno ũhoro wa ndwara na magũrũ rĩmwe rĩ nĩ wagĩthondekwo ndwara magũrũ gwĩtu mũtumia nĩ wathambio mũthuri wakwa ngĩingĩra hau akore ũrĩa rĩmwe ũrathambio rĩ wana anjĩire kũrakana na mũndũ ũcio na mũndũ ũcio college ũngĩthiĩ college ici makoragwo magĩthiĩ rĩ mathomithagio how to be professional okay you understand hatingĩaga waganu ati he ũrĩa ũngĩrora ũguo akiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ekwarĩra mũtumia waku wega akĩmwĩra magũrũ maku nĩ mega mũno na kũu inyũthi-inĩ rĩ gũtingĩaga maũndũ ta macio no rĩu rĩ he handũ ũkũmenya atĩrĩrĩ ndũngĩhota ona mũtumia ndũngĩhota kũmũcunga kana mũthuri ndũngĩhota kũmũcunga rĩu haha nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ ndonire nĩ ũthiaga kũndũ kũrĩa kũndũ kũu gũtirangenia either ũgĩkorwo na control yaku kana mwarie in a very very open way tondũ he maũndũ mamwe ona ũkona atĩrĩrĩ machine mĩingĩ rĩ profession marekwo rĩ tuge ta massage rĩ andũ nĩ maregi ũkorwo mũtumia rĩ ndahenda gwĩka ũguo ona ũngĩũka ũnogete rĩ mwĩre akũhihinye ciande rĩ nĩ ngundi ũkũhũra ta ithatũ karĩkia you understand mũtumia na mũthuri ta magũrũ kidogo ndĩ mũnogu rĩ mũthuri ageka tarĩ ngari arathambia akarekereria ngauga atĩrĩrĩ at the end of the day character ya mũndũ nĩ ekũdetermine ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ũngĩrũmĩra mũndũ ndũgacenjia na warora rĩ waigatĩrĩ wamakora athuriana athuri ati nĩ bedroom marĩ me handũ very open na nĩ gũthondekwo marathondekwo ũũ nĩ mũndũ ũhingũrĩte biacara kamenya atĩrĩrĩ I will attract people this way rĩu rĩ mũhe mũndũ thiaga kũu nĩ ũndũ wa waganu na he mũndũ thiaga kũu nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ I'm just enjoying a service ona ndĩgare atĩrĩrĩ tũmũtumia kĩrĩa kĩramũrakaria nĩ atĩ nĩ mahingĩte maitho rĩ maitho mũndũ ahingaga ndakaingĩrwo njuĩrĩ maitho no njuĩrĩ ĩkĩra maitho rĩ he mũtumia akaiga Facebook live ndĩronio haha nĩ kagetu gaka gaitwo gaiga atĩrĩrĩ ingĩthi mũciĩ ndĩmwenje guo na agambe ũguo kũgambagĩra kũu gũkũ kũgeni no reke njuge atĩrĩrĩ bwana Gatonye ona ene njiguaga wĩna thĩna na kuga kwĩ na nĩ atumia ona ithuĩ tũgĩthiĩ gym tũtithiaga na ũru kana ona ũgathi swimming na swimming instructor na nĩ mũndũrũme athuri marehaga thĩna rĩmwe nĩkĩ na ndinaiga othe tondũ na andũ a gym they are very professional men atĩ mũthuri ũcio athiĩ na atumia acio kũmatrain gym ndarĩ na ũndũ ũngĩ ciathirĩra hau no gũkũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ oka gũkuonia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka akũnyitĩte mũno nĩ hau hena kĩũria haha thĩna ũrokĩra rĩ na ndĩraigua mũtumia ũyũ atĩ amũhutagia kinya na irio cia mwana
hau rä nä cukuru ä kå yonanirie andå kå ruta wä ra å guo Okorwo mutumia ona exaggerate okorwo na maundu make ni insecurity. acha mbona Gatonye rä u ningä tå tikuga å guo Okay. na njå rie atä rä rä no nä guo igä te eigä te å guo tå gå tä ki å guo Okay. niä korwo no må twa macanjagwo rä na gä thuri gä tigakuä na nä ndäramenya kä kä atå ma njiga å guo tondå nä guo nä gwä kä kaga however nä kå rä gä tu menjanaga na makamacanjia thuri na nä very professional atä wä ra å cio no kä rä ka warä kau na må thuri akaiguaga nä anogoka no warä kä ra hau no guo å cio kå igua kinya atä må ndå athiä agatigä rwo atä igana rä a 50 å guo atä keep change Tip. 500 maita 3 wiki 1,500 na njuä bwana Gatonye ngoria atä rä rä angä igua atä angä korwo akä må ndå rå me gä kä macanji må tumia Anyway, onenda kunyita no twabe twitikanĩrie imundu ici cia jimu cio ti njega. ti ciothe 99%. acha 1% nä o mbuthu 99 nä ega Ndi ndacihoka muno. ona swimming instructors nä ega No imundu ici cia jimu cio ona rimwe itige kuinainia nyondo basi ithuri ici. Rĩu we ndũngĩhota kuinainia mũciĩ kama moko guo ati kuinainia ũguo na we no mũciĩ ndũngĩhota kuinainia na one pack Gatonye na one pack kuinainia mbaru na rekambie kuinainia mũtumia waku na gũkũ bara no kuinainia mbaru na mekinainagie mutumia waku akagũrũka no thirikire we kegwire jimu sawa no gĩkainainio mĩkamo we nĩ mĩthora so makoragwo nacio endaga gũtiga mwĩrwo nĩ ndarĩra mũtumia kwa jimu no ũkamũinainĩria icio nyondo gagũthora na kang'eri we ndĩcitinie rĩu hau nĩ insecurity ona inyuĩ mũragia mũragia nĩ insecurity tuge atiriri in every area kwe andå professional na andå unprofessional gutikaga wathi kwe okorwo nä kä rä a nä wä ra å cio wa massage he professionals na he non-professionals wathi mwena-inĩ okorwo nĩ wa gynecologist nĩ tuonete amwe matiothe na waingĩ nĩ ega tondũ maruta wĩra ũrĩa moĩ rĩu ndũngĩgiria atĩ mũtumia wakwa atĩ rĩu gũthondekwo nĩ mũthuri tondũ nĩreciria nĩ areka maũndũ amwe at the end of the day trust nĩ ĩrutaga wĩra it is trust that works na tondu andu aya ni wira amwe mathomeire wira toyo ona miaka 3 ko makamenya ni maemployo na riu tukaigatire oko ni ritu acio makire ko uri no ni matuike professional oko mutumia ni araigia ni akionire muthuri akihutio na irio ri magitiga maundu macio no mathie kutiria irio no twitikanie mutumia ni waititie ni gukiumira muthuri ati oege ni mahititie onginya ukuria thiini eri no menya kengwire ona eri ukinya hau ugucoke urorage andu guo ri ona ni ukuigwa wita muthuri ukuigwa ta wacono wita riu muthuri ukite saloon aikarage hau uguo tindi arorete mwana kiuguo wakiritirwo mbica njuru muno wita mutumia tondu arakonia atiriri I don't trust you koguo nguga atiriri mutumia uyu ri angiugira atiriri nie ni nguonire handu hana ni ninukire no ndinona undu ucio wi mwega wathio ko ni urithia kundu kuu ri gikigerie gugithondekwo njuiri be professional ona yo githondekwo njuiri yo okay ndaiguite maandamano ta makinyuthi ta giki kundu Murang'a anga Kahuro something tumia makiandamana makiuga kinyuthi kino nginya kihingo anga kinyuthi kino athuri menjirwo muno ukenjwo no gacokerwo ega muthuri arero no arika kwaiga ndige ko ndikite nja ringi wanyenja na ihenya muno mathaa meri no wanyenja na ihenya mathaa meri ubati kunyenja mathaa mana pati kuma thaa 10 my sister njokera na igana nginya na cera bethe ni mongagirira mbeca ukenjwo kuringana na mathaa mari ukwenda na nĩ akona karumu special no yari na ciga wayo tondu akona rumu special warikia kwenjwo gathi massage ndetiguo ndirikanagiua news ugathie massage na hena rĩu ũkũrĩha ũgĩkwo massage kũringana na mbia ciaku rĩu nĩ rĩu karumu kau nĩ kwatũma atumia makĩigue kĩeha makĩigue avana ko karumu ti kega karumu nĩ koru no gakorwo kena ndaimono anyway nĩtũgũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria namba itũ 20014
na ndakwira KWFT nĩ marakũnengeria mbeca nĩgetha mathĩna maku ma maĩ makinye mũthia angĩkorwo ũrenda kũgũra matangi no okorwo nĩ mĩberethi ũrenda kũgũra ũkĩingĩrie maĩ ona no okorwo nĩ gutters by the way nĩ makũneaga nginya mbeca cia gutters no gutters nĩcio gũkenania nacio maĩ maũndũ macio mothe megiĩ maĩ no hingĩrio kũrĩa gwa KWFT na nĩ ndĩrenda gũkũnengereria namba ya thimũ nĩgetha ũmarĩrie namba nĩ 0703 067700 0703 067700 haya tatu haha we no ũkorwo ũgĩthondeka mbeca thutha ndagĩka 30 ciũkĩte to nĩguo megũkorwo magĩka draw meka draw makarora kana namba ciaku ithatũ iria wacagũra nĩ ciaringana na iria ciuma thĩinĩ wa draw angĩkorwo nĩ ciaringana kĩrĩa wĩigĩrĩire gĩkahũrwo maita 3,000 ririkana tatu no thake na ciringi kuma 10 iria wĩkagĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 150 muthenya wa rũciũ wa Friday kwĩna ndũro ya mwanya ya tatu harĩa ũngĩkorwo wĩ mũhotani wa iheo nyingĩ iria menacio na maũndũ macio magaikara me sawa tũgĩthiĩ na mbere na SMSs iria twamũkĩrĩte twĩna Pastor J na Pastor Julius na maroiga Pastor Star J ikana haha no hega tuhikanĩtie mĩaka 11 twĩna ciana ithatũ no mũthuri nĩ akoretwo na obsession ĩmwe oigaga either to adopt kana karista ya mũhĩndĩ kana ta mũthũngũ na agĩka research akĩaga rĩu anoiga na ngona serious atĩ nĩ kũrĩ kũndũ mbegũ yake ĩngĩtukanio na ta ya mũhĩndĩ kana mũthũngũ njoke ngue ihu rĩu anoiga egũkorwo ena mwana egũkorwo mwana witũ tondũ nĩ mbegũ yake na nĩ niĩ ngũciara mwana ũguo kwoguo hena attachment ena obsession ya kũgĩa half caste Ala pointi. Ucio Muthee na roiga nginya kũrĩa wĩra ũyũ rutagĩrwo nĩ oĩ na nĩ 200 nĩ arĩirie kũrĩha mũthuri ũcio rĩ nĩ wa ajabu ati araiga kwĩ kũndũ mbegũ yake ĩngĩoywo ĩtukanie na ya mũthuri ũngĩ ĩtukanio na ya mũtumia ĩtukanio na ya mũtumia ĩtuke mũthũngũ kana mũhĩndĩ kana kĩndũ ta kĩu coke kuo ĩtukanio ĩkuo nĩ mũtumia ũyũ mũtumia yake mũkuĩre magieka pointi nĩ mũthuri nĩ mũthuri oguo araiga rĩ ĩyo nĩ obsession yes na nĩ very abnormal tondũ wa rĩrĩ Ngai nĩ akũrathimĩte na ciana andũ arĩa mathiaga gũcaria ciana ta ici rĩ kana gwĩkĩrwo nda ĩno ĩtagwo ya kĩrĩa ya test tube babes rĩ nĩ andũ arĩa magĩte ciana piũ na rĩu mũthuri ũyũ arenda we ũkue kĩndũ tarenda niĩ rĩ ta mũtumia rĩ ingiuga it is an automatic no ucoke uhoere mũthuri ũyũ eherwo nĩ meciria ta macio tondũ ĩno nĩ iria ciĩtagwo atĩrĩrĩ nĩ iria ciĩtagwo evil imaginations tondũ na imagination itarĩ normal oyo nginya kũrĩa wĩra ũrarutĩrwo eni ageka research ahetwo nginya quotation nena mbia cia gũthondeka aiga kwake nĩ gũkagĩa mũthũngũ oguo araiga atĩ no maya ti impossible kũ adapt ta rĩu ũngĩthiĩ mwena ta rĩu na gũkũ Philippines nĩ kwagagire ũngĩthiĩ makĩngũrĩ mabũrũri ta ma China Philippines na macio na kũu ũguo rĩ andũ acio nĩ of course mwana kũ adopt any country yukoragwo ona Kenya ũngiwa nenda ku adopt mwana andũ acio they realize they are very thorough yet we mwana mũtritio ũguo process ĩko ĩndaihu koguo rĩ mũthuri ũcio agĩkorwo arenda mũthũngũ rĩ nĩ akĩoe process iyo tondũ kũhĩtũkĩria mũtumia atĩ akwenda ya mũthũngũ rĩ ũrakwenda ya mũtumia ũngĩ na mũthuri waku ona ye mũthuri ndwĩũrie koguo nĩ mũtumia ũraiga atĩ nĩ arenda gĩthuri kĩngĩ we arenda we ya mũtumia angiuga atĩrĩ ni ndenda ũthiĩ ũcagũre ya mũthuri mũthũngũ na mbegũ yakwa rĩu no ĩtĩkĩre mũthuri ũcio ndangĩtĩkĩra na rĩu rĩ tondũ ũyũ nĩ mũthũngũ agĩte wa kũhĩngĩca ko nĩonete mũthũngũ wa kũhĩngĩca agĩ na mwana wake maybe ndigwĩciria niĩ ndĩrona mũthuri mwega niĩ ndĩrona mũthuri mwega mũthuri mũgongĩrĩru mĩthiĩre-inĩ yake na mũthuri ũrĩa yaria ma tondũ ningĩ mũndũ yaria ma ningĩ no gwĩtuĩrwo cira mũndũ ũyũ hakiri ciake rĩ nonaga kana kamwĩta dedi kana ta mũthũngũ mũtwe wake rĩ kumeka kanini rĩ ona ĩtwo dedi koguo hihi nenda kũikia mũthũngũ na hii nĩ kũremwo remirwo nĩ gũthiĩ mũrĩmo no rĩu rĩ niĩ ngona atĩrĩrĩ ũndũ very easy mũthuri tu mũndũ agĩte wa kũhĩngĩca tondũ nĩ kũrĩ na andũ nĩ tũngiuga na marefugee maingĩ mokaga kuma Ethiopia
Ethiopia kuma Shumari kuma ko na ngĩkorwo nĩ abatarĩte biũ ndangĩagĩte ũmwe angĩkoma nake niko nĩ abatarĩte biũ na waganu nĩguo mũndũ ena mbia egĩthĩ kũhũthĩra 200,000 no nĩ mũthuri mũrũngĩrĩru piũ tondũ araiga atĩrĩrĩ ũrĩa ũgwĩka rĩ ũgũtuĩka surrogate mother metagwo surrogate mother wa test tube baby mwana ũcio na ndakamenya nyina nũ na nĩ thakame ya acio arenda bethe tareke ngũrĩ atĩrĩ Bwana Gatonye nĩ he haro imwe itona cinene challenge ingĩũka we wĩ mũtumia rĩ ũngĩragwo nĩwe waimĩte na nja tondũ aciara kana ka mũthũngũ ũgutĩte nako no anyitĩrwo we mũtumia rĩ ũngĩtũra wĩraga andũ atĩa ũmerage atĩ kana aka nĩ half caste ona no ti thakame yakwa nĩ itumbĩ rĩa mũtumia nĩ ũkũrũa mbara itarĩ njega ningĩ mũteithia kwa adopt nĩ kaba tũthi kũrĩa mĩhaka-inĩ kũrĩa andũ mokire ma refugee na amwe nĩ makuĩte na amwe magatiga twana ũthiĩ rĩu warie na adopting agencies akuma kũu niĩ ndĩ mũtumia ũtukũ na mũthenya ndamũteithagia gwetha mwana wa adoption na tondũ nĩ mũndũ ũkwĩhota rĩ handũ ho mũthinĩkanie tondũ aramũikia njĩra atĩ rĩu angĩona ũndũ ũngĩ no eke tiga kũmũthinĩkania ndũgaciare mwana wa mũthũngũ tondũ gũtũra ũhũragwo nĩ gĩcagi kĩgima ĩka ũguo thiĩ mũgethe nake acha rĩu nĩ ona ingĩũrũaga mũthenya ingĩ mũrahe bĩa ngathiĩ kũna ngĩetha ĩni tondũ ũyũ nĩ onaga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtwĩre hakiri ciake ngwĩciria aigĩte no mwaka agatuĩka ithe wa mũkoroni tondũ kũrĩ andũ marĩ o mũndũ nĩ arĩ kaũndũ gake karĩa tu kahana peculiar tondũ arenda gũkorwo ithe wa mũhĩndĩ kana mũthũngũ kĩndũ ta kĩu ũguo arenda gũkana kerũ kena hihi no korwo nĩ njuĩrĩ endete yo maybe I don't know no endaga no metene citagwo njuĩrĩ cia kĩmira ona nĩ wonaga andũ magĩthiĩ makaruta ĩtagwo atĩa mura wa mbembe kona andũ macurĩtie mĩtũ-inĩ ũguo me ciana tondũ nĩ monete mũthũngũ no korwo nĩguo atũire eimaginĩte no rĩu ĩyo ya process ya gũkua mwana rĩ I think no ĩkorwo ĩ hinya mũno koguo makĩenda mu encourage adoption no menya hota gũthiĩ ũguo igue the process nĩ anogera hau gatagatĩ sure anyway kokanaga point ti koru no gakoge kega anyway ti koru I mean koru koge koru guo okay twakuigua Bwana Gatonye Ngai agĩkũrathima nako toko Bwana Gatonye kana nĩ ũgwĩciria ĩyo message uma yaku ti yakwa ndĩ Mũafrika mũno no rĩu Ngai agĩkũrathima na kau rĩ tokoru anyway no ũyũ rĩu yake nĩ obsession nĩ njũru mũno na tũgũkinyia hau thengirĩ ũndũ na ithuĩ ngwĩciria tũgĩũka Pastor Jane Pastor Julius nĩmegũkorwo magĩtugĩra ũhoro tatu haha wahota gũkorwo wĩ mũhotani wahota gũkorwo wĩna mbeca ngiri ithatũ I mean we mbeca iria wĩigĩrĩire ihũrĩtwo maita ngiri ithatũ ririkana tatu no thake na ciringi kuma 10 iria ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 150 ndũreke ngũcokerere namba ya KWFT nĩgetha ũmarĩrie ririkana nĩ marĩa gũkũnengereria mbeca makũnengereria nĩ cia gũgũteithĩrĩria maũndũ maku mothe marĩa ũrenda no korwo nĩ biacara ya maũndũ megiĩ maĩ ũrenda biacara ya kwendagia mĩberethi kwendagia matangi ndũrĩ na mbia nĩ megũkũnengeria mbeca na njĩra nguhĩ nĩ kaũndũ gothe kegiĩ maĩ gaka nĩko maragũteithĩria nĩgetha kahinge angĩkorwo nĩ itangi wenda gwaka kũrĩa andũ mendaga gwaka matangi sawa onawe no ũkũneo mbia namba nĩ 0703 067700 nĩ thenya tigĩtie ndagĩka 8 Mataaro ũkĩmenyithio nĩ Amitrack nĩ kambuni ĩnyitithanagia eneroli